Riria kuhiuhite muno tukoragwo tukimumunya ka ice pop no tukimenyaga hihi machini ya kuiga ice pop ithondekagwo atia. Karibu tuthome ciĩgiĩ uthondeki wa machini ya kuiga ice pop. Kwa marĩtwa njĩtagwo Maina wa Kuria no ha Nairobi manjũĩta Shakul. Thengia wa uthondeki wa machini cia kuhehia ice cream, Maina arandarĩria no athundũrĩte machini ingĩ kĩhĩri. Nĩ andũ maigua refrigerators mestiragia no fridge no kwaria he machini iria ithuĩ tũthondekaga. Yes, ta machini ici cia ice cream, ice makings, na ona cold room nĩ tũthondekaga water chillers icio cia kuhehia mĩberethi hĩndĩ ĩrĩa yahiũhio kuma kambuni-inĩ. Na pia nĩ tũthondekaga nyũmba ici cietagwo prefab housing. Ndenda hutie Maina ũhoro wĩgiĩ machini kana mĩthemba ya machini cia kuhehia iria ũkoragwo ũgĩthondeka, hihi nĩ irĩkũ? Ta machini ĩno ndauga ĩno ya ice making machine tena ũrona ĩgĩthondekwo haha. Machini ĩyo nĩ ithuĩ twĩthondekeire, it's our own invention. Ũngĩona ta rĩu thaa ici nĩ tũhũthagĩra stainless kũmĩaka na AC air conditioning. Ona AC iria ciĩ hũthĩku handũ ha gũci dispose, that is nĩ tũkaga tũgaci reuse tũgacihũthĩra gũthondeka machine teno ya ice making machine. Na machine itũ teno ya ice making ikoragwo very efficient ona gũkĩra machine cia China imported. Rĩu nĩ tũkenagĩrĩra invention teno itũ tondũ kamacini kamwe karĩa kanini gathondekaga tũnyamũ 80 pieces in that minute, na kamacini kau kwa mũthenya ũmwe nĩ tuonaga no gathondeke tũpiece 1,000. Tũpiece tũu 1,000 no tũ create employment kũrĩ andũ ta 5. Having in mind atĩ ũngĩnengera mũndũ tũpiece 200 ũmũhete kura box ĩmwe ũkamũnengera tũpiece 200 tondũ nĩ tũĩ market price ya kaici kamwe nĩ ciringi 10. Rĩu ũmũnete na ciringi 5 agathiĩ akendia 10, we nĩ arona ciringi 5 igũrũ. Rĩu nono ũmũnete ũguo na nĩũkũmũnete tũnyamũ 200 na 1,000 mũthenya ũmwe. Rĩu kamacini kau karĩa kanini nĩ tuonaga nĩ karahota gũ-create employment kũrĩ andũ ta 10 ona andũ ta 5. Mũtaratara wa gũthondeka machini ici hihi ũkoragwo hana atĩa? Nĩguo wagwĩta ũhoro wĩgiĩ mabati ma steel harĩa mokagĩra na ũrĩa makoragwo mũkĩmahũthĩra thĩinĩ wa wĩra ũyũ wanyu. Ta rĩu stainless steel material nĩ mabati marĩa maronekana gũkũ Kenya. Mabundi makwa ũrĩa mathiaga magakũnja mabati macio magoka magacina haha. Marĩkia gũcina nĩguo yũkaga ĩkanyitithanio na AC na evaporator ya copper pipe. Ũthondeki wa machini ici nĩ ũbataraga ũbundi na ũbacĩrĩri wa mwanya. No ga skill kanini imwana iria cirenda gũthoma tũgacibundithia. Training gathiaga mĩeri 3. Marĩkia training tũkamanengera machini makanjia kũnyitithania. Good. Onokorwo nĩ wahutia ũhoro wĩgiĩ mawĩra marĩa maragĩthondekwo nĩ machini ici cia kũhehia, no nyende rĩu wandandũre nĩ mawĩra ma mĩthemba ũrĩkũ monekaga mũno kuma harĩ machini ici? Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũkire haha ngwĩciria nĩ mũkorire anake akwa 3 na megũthiaga site Ngong'u. Kũu nĩ cold room tũraka. Rĩu nona cold room ĩyo nĩ already nĩ hotete gũ-create employment kũrĩ anake ta 6 hau. Nona hĩndĩ ĩrĩa magĩthiĩ hau magĩaka nyamũ ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa maraka nyamũ icio nona nĩ marona kĩndũ from it. Bwana Maina, arĩmi nĩ njiguaga makĩnegena mũno, arĩmi a waru, arĩmi a kabici, arĩmi a karati, mũno arĩmi a perishable goods. Hihi mwĩna mũbango wa kũmathondekera machini kana cold rooms nĩgetha makĩrĩma makona handũ mangĩtwara magetha mao handũ mangĩhehio matigage gũthũka na ihenya? Twĩna invention ĩngĩ twĩnayo ĩgiĩ gũthondeka cold rooms cia solar. Ona nĩ twakĩte ĩmwe, tũrakire ĩmwe keno na nĩ ĩraruta wĩra wega. Koguo mũrĩmi o wothe angĩkorwo nĩ arona indo ciake nĩ cirathũka hĩndĩ ĩrĩa ci mũgũnda na nĩ araremwo nĩ gũciendia kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, no atwĩte tũke tũmwakĩre cold room. Na angĩkorwo na thitima to nginya tũmwakĩre ya solar tondũ no ya solar ĩ a bit expensive hanini kũ install. Angĩkorwo na thitima kũu mũgũnda-inĩ gwake no tũthiĩ tũmwakĩre cold room ĩkũhota kũhotithia kũiga indo icio ciake nginya hĩndĩ ĩrĩa akendia. Ona ta rĩu arĩmi a ngũkũ arĩa mararĩithia ngũkũ nyingĩ nĩ ũkoraga mũndũ ena ngũkũ nyingĩ
no ndarĩ na handũ ha kũiga nĩ cikinyire ihinda rĩa gũthĩnjwo nona nĩ aremirwo nĩ gũciendia rĩu nĩ tũmũ-advisaga tũkamwakĩra cold room ĩkũhota kũ-preserve ngũkũ icio nginya rĩrĩa akahota kuona market o akĩrĩithagia ingĩ. Rĩu no nyende ũnjĩre kana mwĩna mũbango kana wĩna mũbango wa gũthundũra kĩndũ kĩngĩ kana hihi nĩ ũkinyĩte mũthia nĩ tondũ maũndũ no marakĩhanĩka hena mũbango wĩnaguo wa gũthondeka macini ĩngĩ hihi ya kũhehia kĩndũ. Green energy nĩ ĩracenjia maũndũ rĩu twĩna idea ya gũthondeka macini ĩno itũ ya ice lollies tondũ kũndũ kũrĩa twendagia mũno macini ici nĩ kũndũ kwa riũa especially northeastern, western, Mombasa ona coast. Rĩu tũreciragia tondũ kũndũ kũu kwĩ riũa mũno no tũmakĩre macini ĩrahũthĩra solar. Ona nĩ kaũndũ gatĩkĩte time no nĩ tũĩ by next year mweri wa gatatũ tũgagwĩta tũrugũrie macini ĩyo. Kĩamũthia nĩ ũhoro wĩgiĩ moritũ kana mathĩna marĩa mũtũnganaga namo thĩinĩ wa biacara ĩno hihi nĩ marĩkũ no nyende kũmaigua. Challenges iria twĩnacio mũno gũkũ ya mbere nĩ space na tena no ikorwo indo iria bado tũrakĩ-import nĩgetha tũke ta rĩu macini ĩno ya ice lollies tũtirĩ twahota gwĩthondekera ikombe citũ molds iria cia gũgĩthondeka twice tũu. Rĩu nĩ ta rĩu thaa ici CBM hĩndĩ ĩrĩa tũra-import kĩndũ ĩ igũrũ mũno unaona nginya ona thirikari tũngĩende tũrorere hau mũno yes nĩgetha tũkĩrehe indo tũhote kũrehe na bei ĩrĩa njagĩrĩru ona tũkĩenderia andũ tũkahota kũmenderia na bei njega. Thengi mũno bwana Maina, nĩ watarĩria wega mũno ũhoro wĩgiĩ ũthondeki wa macini cia kũhehia indo na mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ ũthondeki wa cold room nĩ ũndũ wa gũteithia arĩmi aitũ. Thank you so much na ũthiĩ ona mbere na wĩra ũcio ũraruta. Mĩrori ngwĩciria nĩ wakĩigua maũndũ marĩa twagĩtarĩrwo nĩ bwana Maina na ngwĩciria nĩ wagĩthoma kaũndũ kamwe kana twĩrĩ. Na itanaumĩra ndiũĩ kana nĩ ũĩ atĩ kamũtĩ gaka getagwo ice stick niko karĩa mũndũ ahũthagĩra rĩrĩa aramumunya kĩndũ gĩgwĩtwo barafu na cama kana ĩna mũrĩ nĩko mũndũ akoragwo akĩhũthĩra. Na ngwĩciria ũmũthĩ ngũmenyithie ngwĩre atĩ kaumaga kũrĩa bũrũri-inĩ wa South Africa gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩkona thĩinĩ wa thĩ. Ngwĩciria ndũrore kaũndũ kau wakamenya ũmũthĩ. Nĩ ngatho mũno, mathaa makwa nĩ mathira. Ngwĩraga The Investor 001 Ang'a wa Njoroge nĩ tũthiĩ na mbere na kũmatha indo. Nĩ ngatho.